nĩ njũĩ ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ no he kĩndũ ngwenda twarĩrĩrie na tũgũkĩrora kuma perspective ya kĩmĩciĩ kana kĩmũciĩ marakara ũhoro wa marakara na ũrĩa mũndũ angĩtiria marakara nĩkĩ gĩkũrakaragia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũrakaragia na hĩndĩ ya warakara wĩkaga atĩa no thutha wa gwĩka ũguo rĩ gũcoka gũkahanĩka atĩa hau nĩho ndĩrenda tũkinye atĩ now that you are angry then what and what do you do macio nĩ mũtũrarĩria nĩndagũcaria mũtarani ũkaga gũkũ kwa Inoro nĩ makoragwo na njambi wa njaũ mũthenya wa Saturday tuko etagwo Esther Kiama na nĩ mũna kũrĩa mitandao-inĩ nĩwe tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ tũgerie kũrora ũhoro wa ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa marakara twana waria na ataramu angĩ na atarani angĩ na hau kabere koguo tũgũkorwo tũkĩgeria gũcaria njĩra ĩngĩ ya gwĩtiria marakara nĩ ũngĩkorwo na kĩũria kana woni namba itu SMS huko thĩinĩ wa studio nĩ 22888 na harĩa YouTube channel ya Inoro TV bado no gũtũkora twĩ hau twĩ live na tũrakena mũno nĩ ũndũ wa nginya maoni marĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra hau Esther kũhana atĩa rũcinĩ nkwega mũno Njoroge ũmenyete gũka kũgũna kanduma ũmũthĩ waka kwĩ mũthenya ndoka mũthenya yes na nĩ ndĩragĩkena nĩguo njũkaga ũtukũ correct kũhana atĩa nĩ kwega biũ na kũrĩa umĩte na kũrĩa nyumĩte nĩ kwega andũ othe nĩ ega family ya njĩra ngũgeithie na ũmũthĩ rĩa twarĩrie kĩndũ kĩritũ mũno gĩtagwo marakara rĩu rĩ mũndũ arakaraga nĩ kũhĩtĩrio kana nginya ũhĩtĩrie mũndũ ndarakwĩra sorry kũrakara kũdipendaga na mũrakari na mũrakari na ũrĩa arakarĩire na nĩkĩ kĩa mũrakaria tondũ ona to mũndũ andũ nĩ marakaragio nginya nĩ kĩndũ na ũndũ na mũndũ koguo marakara mokaga maũndũ maingĩ na tondũ nĩ twĩragwo marakara hega chemistry gekĩkaga mwĩrĩ nyamũ ĩtagwo adrenaline ĩkambata ĩkarehe kĩundu na kũu kĩarehe ũndũ ũkaigua nĩ wagĩa na emotions na kwĩ marakara mega na moru koguo marakara ti kĩndũ atĩ ta hiti ĩgũkerĩ andũ makoragwo na ithuĩ no tũma control na no tũremwo andũ amwe nĩ maremagwo magathiĩ beyond na no ũcemanie na mũndũ ũguo na ndũmenye nĩ akũrakarĩire nginya rĩngĩ mũraikarania nake nyũmba gwaku no akoragwo akũrakarĩire ona mwana tondũ harĩ indo igĩrĩ irehaga marakara mũno especially mĩciĩ kĩndũ twĩtaga suspicion gwĩkũĩra na provocation gũthorio gũcogothwo na gũcogothwo mũthuri no acogothe mũtumia na mũtumia no acogothe mũthuri neyo nĩ irehaga marakara na ta ithuĩ atumia tondũ manjĩraga nĩ ndĩmonagĩra nĩ tũrĩ ga suspicion kahana gatagatũraga thĩinĩ witũ tũgĩkĩra atĩ mũthuri atukĩrĩrwo uma ũkora tũgĩtua aga gũkinya thaa acenjie hanini gwĩ kũrĩa uma no athuri nĩ kamu rĩmwe nĩ akũrĩga kaĩ gũthire atĩa rĩu nona ũngĩũria mũthuri wĩ mũtumia ũrie mũthuri ũmũthĩ nĩ kugire ndũkũrĩa na ithuĩ that's not a polite way kawarekererio tene atĩa atĩ nĩ hĩndĩ makũrekereria kothanarĩa kũu icio ciothe nĩ provocation na ciũkire nĩ tondũ wa suspicion na rĩu rĩ ũrĩa ũraprovoke na nĩ mũrakaru na ũrĩa ũrasuspectwo nĩ mũrakaru we nĩ andũ erĩ arakaru mũthuri rĩngĩ aima wĩra acereirwo agĩthoma news ta Kamau acereirwo wĩra-inĩ no nĩ ekwĩrwo nĩ kũnongererwo mathaa nĩ mũnene amũrequesti rorera ng'ania tondũ ndegũka wakĩruta o unogereire kũnduma mũkenu nĩ kwaga kũbangwo mbere rĩu ũgĩkinya ũrerwo kũrĩ au uma thindũ akĩrakara na niho tugaga nikio wonaga mũndũ ona react agacoka kwĩrira nĩ tondũ agwĩthire mũtumia rũhĩagwa na marakara maya matiauma haha makumĩte kũnene rĩu nĩwe watuĩka wa kũrĩhĩria to nĩ aria ũru na thũkia gakemiko gakona atumia gagwĩkũĩra maũndũ mothe nĩkĩ kaimaga kũ ndigetaga gacaitani na nĩ mũndũ ũkareraga tondũ ũngĩaga gwĩcirĩria mũndũ rĩ ũikare ũhĩnjio nĩ makurĩ ũreke ari ũkamwĩrane kũrĩa atinda tondũ athuri aingĩ mehũthĩra wakwĩra mũndũ bye bye have a good day mũndũ ũcio agũtige positive na watiga mũtumia ũcio mũkenu nĩ augĩrwo horo na angĩona ta inyuĩ nini nĩ mũranagia how have you been how is your day mũkandikanĩra
no ugikinya ningi hwaini mundu ria wirire have a good day na utinde wega ona ni umuririe na ga text ni uthire raji riu ningi ugakora ibite ta indathi ria Bama na nduramenya niki ndui niki urakariirwo ona kungi ugakirirwo riu mundu kaige riu tareke tuke ni kuri mithemba ya marakara na makire tukimirora na micini itu ni kuri marakara ungehota kumenya ni kuri marakara mega ni kuri marakara ni nomo kurakara tariu ri ni kwi marakara taria ndathomithagia nderaga arutwo kwi marakara ma kurakara wega ati ucio ni Kamau wa Jinda na Max 3 ni ndarakara muno ni gucindo na Max 3 koguo nani riu guthoma ni guongerera bidii nona mau ni marakara mega ona no uthie wonio kindu ni murataguo ni arambiririe kuruga na gas ya mai ma ng'ombe urathi gwake na ni uri ng'ombe ureyuria kai ngoragwo hana ati undu ucio ithe tonjike nona ni marakara mega werakarira mago challenge tondu no a challenge ka woka nawe wathondeka ucio ndiwitaga wiru juga ni kwirakarira na ni rutaga wira no gwi kurakara kwa ringi ukiiganania nona ni wathii kwangania wakora we uratigite mukitwara Toyota mwinake no wamukora na Range Rover andu kuri ararutire ndu uri arekire riu gatura wira akariire tondu ndugakinyira ndu na mbia cia gukinyia Range Rover ugatura na kiundu thiini waku gikuriaga no horo wa marakara tugaga atiriri nduga suppress marakara express mundu suppressaga no uturaga na makoro na kurakarira andu no mundu expressaga taru unginye ngurore kaundu njire sorry twanina icio because I expressed ona ko dinaria kana ndakwira ai umeni kanyanga oh I'm sorry ojo tugathina mbere kugo marakara maingi ni mega no ni wiragwo ndugatukithie na munginya ni mandiko tondu gutindo githugunda urare ugithugunda nona ona ndungiongerera value nginya kuri urathi kuruta wira tondu kuanitio marakara maria tareke ndiuria atire mundu rajuria haha atiriri ikurakara ni mundu no arakare oro uguo kana unginya hakona gitumi kuri andu marakaraga kuma unini wao andu magithoma psychology ni meragwo binadamu ambagiriria nda nikyo development stages ya mbere itagwo 0 to 1 haria 0 ni riria rinda na ndomo ni marutaga mudi nda kuringana uria nyina akurire na ndeo ngini ahuragwo ni ariraga muno ka mundu kana ni kaiguaga na nigoka kena mudi riu no mugateithirie na nikyo wiguaga of first stage kana kagiaga trust versus mistrust kana no getikia andu a mucii kana kage kumetikia tondu kuria kaokire kena maundu maku gagicoka gukinyaga akora riu mwikaga literally nikaro nyina ni arahurwo kayaga ikanio gakionaga mundu ucio ni athiagite na ngoro itari ya gukena riu mundu ucio maundu mamwe mathia makimuthinagia koguo ringi ona maundu mamwe turona mundu akirakara tha ici ringi ndararakara ni undu wa tha ici ni kindu akurite nakio haya nituke riri reke tuyuria atiriri mithemba ya marakara ni wakoro wa njira ni kuri mundu no cemani na mundu ndramenya ni arakarite na kwi ngiukaga geka maundu nginya mukaiga he ucio ni murakaru ni ahiukirwo hindira symptoms iria mundu angimenya atwainuka gwaku gakora ni kuimbe ni kirimari na gutirarwo ri wagire gwika atie taru ngikoro ugikinya gwaku kore utigire mundu wa mwira good morning na wa mwira have a nice day no ruhwaini no wathi wakora mundu ucio imbite ta kirima no what do you do where do you begin we tondu ni wiwiri hau niho njiraga andu hindi ria nderi yagwetirwo Bible-ini ati aria mehokete mwathani mombukaga na matinoge nderi kiria gituma one inyoni ndie ni ati ndiri inegene yambataga kuria iguru iroragire maundu ikuria iguru koguo njiraga mundu ngikorwo hana nderi ni wiyui ni we understandaga wi mundurume wa muciucio ndugutwika lesa man nduguko join na gukiranira na nduwe ukirirwo niki
na hau nĩ athuri aingĩ mamĩkaga mistake. Wakora mũtumia nĩ akirire, ndwamenya adrenal ni haicirio nĩkĩ, nawe wakira. Ni njugaga mũndũ mwega ũyũ wakora kũrakairwo, caria gacĩra. Ona ndũkorie nĩkĩ ndũĩ. Thiĩ tarĩ ithako, mũndũ wakwa kainingĩ ngĩtigire ũkenete gwathia atĩa. Onaga ambĩrĩria gũsmile. Tĩtirĩ na ũru niĩ, onako ena ũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa woka no agũkwĩra ũru uma. Tũnjuga mũndũ agĩũka kaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngirĩirwo na we ndarĩ arĩria mũndũ ũcio. We nĩwe wĩna thĩna tondũ nĩwe wagĩrĩirwo kũgeria gũthondeka. Andũ mangĩrakaranĩra biũ rĩ, magĩrĩire gwĩka atĩa? Tarĩu no mũthiĩ mũrumone nĩ mwarakaranĩra mwĩ nyũmba, nĩ mũthuri nĩ mũrakaru, mũtumia nĩ mũrakaru, tambe twĩre effect cia kũrakaranĩra kwa mũthuri na mũtumia, either kũrĩ ciana na kũrĩ o enyewe. Ndĩ-affectaga o inyuĩ, ĩ-affectaga nginya ciana. Tondũ tarĩu ũkĩmenyaga gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũthuri ta kũinũka mũciĩ wĩna mũtumia mũkenu, ũrugĩte, araihũra irio, mũkarĩa. Ũndũ ũcio no ũnorie mũthuri. No gũtirĩ ũndũ ũrĩ kĩeha na nĩkĩo wonaga athuri mahuka mbaa. Ta mũndũ ũramenya athi gũkora nyanuna, ũtakũmwarĩria, na ndarĩ mũndũ amwĩkire, augaga reke nyingĩre haha theka na athuri, kamũira ngaingĩre kĩeha-inĩ. To ndikwarĩrio. Kaũndũ gaka kemiko gaka basi atumia makao nako Tarua aranjĩra atĩrĩrĩ, naweza fanya nini niweze kusahau yaliyopita kwa sababu napata nimekasirika na kunyamaza na simuongeleshi. Yani ndatua kumwarĩria rĩmwe ngaririkana kaũndũ ananjĩka. Na hau nĩho atumia twĩhagio na tondũ magũtũra manjĩraga njokaga mwena wa atumia. Number 1 nĩ nyendaga mamenye niĩ ndĩ mũtumia, na rĩrĩa ndĩraria kaũndũ ta gũthondekera mũtumia, I'm empowering her, not fighting. Tondũ atumia nĩ tũrĩ kaũrimũ kau karĩrĩ, nginya mũrekanĩrĩte. Tarĩu Njoroge nĩ ndakũnyita na kairĩtu na ndũna kana wanja nĩ hauma hagĩe kĩndũ no nĩ watiga. Twaria na ndakũrekera na wanjĩra ona getagwo Mĩrĩ, no thutha wa mĩaka 2 ũnjĩke kaũndũ ngwĩre mau ũrĩkaga Mĩrĩ, no nĩ twarekanĩrire. Ithuĩ ti ta tũtharagia atumia, athuri ona nĩ mariganagĩrwo. No igua ĩkũria Mĩrĩ no, tondũ hau nĩ aumire na akĩehera. No ithuĩ atumia nĩ ngũthaitha atumia tutigega kũiga history, because even the Bible says, na nĩkĩo tuonaga tũtiragĩa maũndũ mageni, tondũ Bible ĩkwĩraga forget the past for I am doing a new thing. Angĩgĩkorwo Ngai arakwĩra ũtigane na mau ma tene agwĩkĩre merũ rĩ, nawe ũtũrire he Mĩrĩ warĩ wa mĩaka 2, ũtũrire handũ ũranyitire mũthuri, ũtũrire message-inĩ, text wathomire ya mũthuri, tongi wanjĩria onire atĩ I arrived safely, missing you already. Rĩu nĩ aragũrũka akĩrigwo nĩ ũyũ ũramisi mũthuri wake already. Na tũirĩtu tũmwe nĩ tũrandĩka kĩndũ gũtarĩ to provoke the wives, tondũ nĩ aiguire mũthuri auga na my wife nĩ endete thimũ yakwa. Reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, atumia nĩ mang'ũrĩkagia ndaroko na ũtiganu wa kũng'ũrĩka na kũrakara. Ũkora mũndũ nĩ kũng'ũrĩka ng'ũrĩkĩte. Atumia nĩ matũmaga athuri ao maikare na thĩna nginya matũma athuri ao makoma yarakaru na athuri matihotaga kwĩyaria. Tondũ kũrĩ ũndũ ingĩ kwĩra fiu na we nĩwe mũthuri, nĩwe mũnene wa mũciĩ, nĩwe mũthĩnjĩri Ngai, wĩna gĩtĩo gĩaku wagĩrĩirwo kũheo. Tarĩu ingĩmenya ndĩ mũthuri ngũragia kaũndũ kanjokeria ũru mbere ya nginya ciana, ũkanjũria tondũ we ndũrĩ na meciria wĩciria ũguo. Kĩũndũ kĩu gĩtũmaga mũthuri akire ahanage tata ũyũ ũndũ, no nĩkuo nonire athi na mbere na kwaria nĩ arĩka ngero, tondũ marakara ma athuri nĩ moru mũno, mao mekaga hau tita ithuĩ. No nyuo kĩrĩ kũiga manyu mũtũra mũigĩte, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ atumia mareka kĩũndũ nginya ũkaigua mũthuri nĩ oragwo. Na nĩkĩo njugire ndukana suppress marakara, express. Kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, express to the person. Onako nĩ mwana, tarĩu no wone results cia mwana ũrakarĩre thĩinĩ ũgĩtarambia irio ũhũthagĩra. No tiga gũsuppress, ĩtakana kau ũkarĩrie na thayũ, ũkere nĩ ndĩrenda improve, tondũ ici ti marks cia cukuru ĩyo ũthomaga. Gwĩ kĩndũ kĩragũthĩnia mwana ũcio, tondũ nĩ wamwarĩria na wendo agũthia improve, nawe nĩ wĩ expressire
ndunaiga thina ucio thiini na ikionaga athuri aingi maguaga magakua ni gu suppress everything. Reke Julia mundu no arakare ni toria ri bururi uhana tari mundu no arakare tondu thirikari ndireka uria arenda urakare biu korwo ni marakara moru na ni mahitia moru muno because even in counseling in psychology we say what you can't undo learn to cope. Tari kuri undu we ungika thirikari kana nie ndugutire urarakararira gwaku kauga onere ucukari ngake wanegena warakara no ndungikinyira ona uri uthondekaga maundu maya yarume tari ingi turakaraga ni undu wa timu itu ya mubira yahotwo riu hau nie niho hamakagia nginya uragage gikombe kiria uma nakio ithi timu cio waku athi hathara nweke ngureka kemiko ka mubira ona gagakirite wendo ni hau makaga ni athuri akoraga nginya gikombe akahurithia thi nini bana na kwa jona imwe ni mibira ya ruraya mundu nginya mutakonana mutagaikara thi umwire ni ageririe Gina bera ndiraguthikiriria tondu ndigithoma message iria tumuhana ndiraciona cio no nginya ikorwo cigithoma nigetha tukahota kuoya ciuria ciao tari mara njira atiriri njoroge ni ndarutaga wira Kenya UK my old sister akimes besa cito ciothe as if that was not enough her son owes me lot of cash I am always annoyed especially when I meet them how do I avoid being annoyed gwikati one my sister to rora twathite na remerora by the end mathia guthukuma na mathukumaga nigetha mateithie kwao no rigi sister yawe kames ginya indo iria matigirwo ni aciari yao ona aciari ni mararia mbeca riu ri ni mundu ucio mutikaumanwo no gikuo gikamutigithania njiraga andu rani guthiukirekagira forgiveness brings healing tondu biu ni arire mbeca icio ri na he mutumia ndironi reason wega muno ri arauga tondu mwari wakwa na ni arire mbeca ici ri the only thing ni ndimurekere tuthie rugendo tondu ndambiria kuona marakara makwa na maithori makwa mara affect ginya ciana cia muiritu uyu citiraga kurwara nundu wa maithori makwa ta nyina tondu ni arire mbeca ciakwa riu ingienda ucio muhitiri ucio ririrwo mbeca ri tondu ndaricokia na ringi ona uria warire ena thina kwi mbere ri itondu no hari yera mwathani ni onaga ingimwira amurekere na muona twiragwo kiria witigirite kana kiria ikurakaragia muno wi flood nakio amenyere guthi kumonaga na hoye Ngai amuhe indo ingi nyingi tondu atura hau iona no imurute thi na atige mwari wa nyina akiria mbembe na niwe wamuhitiirie. Okay, I have a wife who have been married since 1990 yani miaka 34 years no gutire hindi arigana gore kaundu karia gothe ndanamwika kuma ria twahikanirie. I have a wife who always remind me of anything I have done since 1990 ucio ena gathina na ni akwenda therapy athie ona koto mutarani no arie na muratawe confident wake macie amwire ti wega kuiga maundu mau ni utuma muthuri waku agehinya tondu ta makaka undu wandekeire na ni ndariganirwo na no uri njiraga you are provoking me na no utume njoke kundaumite atiriri niki gituma mwarie na kinyururi mukiareria athuri niguo ndirorwo ngurie atumia ni ati ni mutuma arume marakaraga tondu atumia mamaragiria na kinyururi ta kumashinura ta si their boys hari handu atumia mariganirwo na ni harakaragia Ngai na ni ndimarakaragia ndamaririkania Ngai omba mundurume augire ni tumbe mundu hana ta ithui na makiumba mundurume koguo mundurume ucio ri kwirwa hana Ngai ri ari the high priest ni umwe wa thinjiri Ngai niwe muthinjiri Ngai wa gwake niwe mukui wa kirathimo gia ciana na mutumia yani niwe murathimani no arumane kana arathimane na guikare oro uguo koguo mundu uria uraragiria muthuri na kinyururi njiraga mutumia tondu ithu atumia tutiite mapasta na mapriest ma kanitha ona no wirutire biu njiraga atumia the difference between your husband and that man in church ni ati muthuri guo ndekiraga uniform ya priest no uria ni ekiraga no heshima ria wagirirwo kumahe ni imwe
tondu high priest wa muciĩ nĩ wagĩrĩirwo aheo gĩtĩo, ona ũrĩa wĩ kanitha-inĩ aheo gĩtĩo. No harĩ kaũndũ atumia tweheririe gĩtĩo kĩu gĩa athuri. Ona kwĩ mĩciĩ ũkuona pastor nĩoka nĩ arutĩrwo matumbĩ arugĩrwo, no we ndũrugagĩrwo. Tuheshima ndogo tu nĩtuo tuthiĩte mũthuri akĩnyaragwo akarĩrio na kĩnyũrũri. Na Ngai nĩ arakaraga. Let me tell you the truth. God has a soft part for men. Nĩ kũhana take. Na ndirauga nĩ athũire atumia, no nĩ augĩte, ona maandĩko nĩ maugaga twĩnyihie nao matwende. Rĩu na warũme aya kĩrĩa kĩratũma marĩrio ũru-rĩ, handũ ha kwenda mũtumia ũcio wĩ nyũmba rĩ, ũthiaga gũtwara wendo nja. Ingĩkĩmenya wĩna wendo na ndingĩhota gũkũruta ho rĩ, nĩ ndĩikagia kaugo. Rĩu ngũria athuri mende atumia ao seriously, tondũ nĩ Ngai wathanire, na ithuĩ atumia tũmenyihĩrie. Nĩkĩ kĩratũma theke? Nĩ message iratũmĩrwo haha na mwĩrori wĩtĩkĩre ndĩmĩthome ũguo yandĩkĩtwo, tondũ ti yakwa nĩ gũtũmwo yatũmwo, na ngũmĩthoma o language yo ahũthĩrĩte. Ndĩna gathekene. Naigua? Ndĩna gathekene. No nginya gatirekaga njarie, na mũndũ wĩna mũbuto nĩ manegene, nginya rĩu nĩ mboekete. Ndikendete biũ no nĩ karahe stress. Gathekene. Nĩ batiĩ kũnegenagio na nginyagia igoga atĩ ndangĩhikia ndagathũkie gwake. Rĩu already nĩ mũndũ mũnyarare. Na nĩ enyarare. Nĩguo aiga ndĩna. Nĩ gathekene. Ũyũ ndehete gĩtĩo. Tondũ nĩ waigua iyĩte kene. Na nĩ karamwĩra gatingĩmũhikia. Na no kona kanegenaga inegene rĩrĩa anoge athiĩ. We mũndũ wakwa kabũra, ũthiĩ wethe mũndũ waku, mũikare wega. Tondũ mũthuri ũyũ rĩ, nĩ marakara maumaga. Akĩũria nĩkĩ njĩkaga na ũyũ na indo iria twethete na mũtumia. What am I doing with her? Coke atinde akĩndehera no. Ndũĩ no gwĩtia. Athuri kaingĩ matiendete mũno gwĩtio. Na aya akũia tũthetwo ene wĩra wao nĩ gwĩtia. Rĩu akagĩa na adrenaline nĩ ambatangaga ya gathe. Nĩkĩo kanegenaga kaingĩ. Tareke tondũ mathamĩte Gwĩtiria marathira. Reka cihiũkaga ĩ. Ndĩ mũthuri ngĩinũkaga ũkangore gwĩkũrakare ingĩka atĩa nĩgetha njokie thayũ, na mũtumia wakwa ingĩrakarĩra ndĩ mũtumia ingĩrakarĩra mũthuri wakwa ingĩka atĩa maũndũ matatũ ma naihenya magũtũma njokie thayũ mũciĩ. Ngwĩrire mona wakora mũtumia mũrakaru, ambĩrĩria we mũbira. Ndũkĩnjĩre maidia nĩkĩ ngwĩkĩte. Onawe mũtumia ndũngĩrigwo rĩrĩa ũrakarĩtie mũthuri. Koguo rĩ, onawe carĩrĩria. Mũndũ ona nĩ acogothaga ona kũrugĩrwo the best meal. Akoria he, kaũmũthĩ wandugĩra ta kingi. Ĩno ya twabangwo, tũirio tũu. Ĩyo no njĩra ya gũgwetha nĩgetha mwarie mũthondeke. Koguo ithuĩ tũrakaranagĩra ta athuri na atumia. Gwethana nĩguo raithi, gũkira. Tondũ gũkira you are suppressing. Ũraikia na haha. Ngũragi ũguo tondũ wa rĩrĩ. Wainũka tene Friday, nĩ arũme maranyandĩkĩra haha. Wainũka tene Friday ũkerwo atĩrĩ gũtikura. I suppose handũ ha makene nĩ woka tene. Rĩu Friday ĩngĩ nĩ ũgoka nĩ ũrĩa werũ. Rĩu hau nĩho ndĩmeraga na nĩ ndamerire andũ mũcemanio. Mũthenya ũrĩa tũrĩ oya athuri mahana thitima. Ũrĩa tũmĩkenagĩra yoka rĩrĩa kũrĩte. Ona yoka thaa thita tũhũraga ũrũhi. Tũngĩmenyera gũcokeria Ngai ngatho nĩ athuri gũkinya matarĩ na ũgwati, nĩ oka Friday, ona ũkaruga wega mũno tondũ nĩ oka Friday handũ ha kwaria ũru. Ngwĩrire indo iria igĩrĩ irathũkia mĩciĩ na ikarehe marakara nĩ provocation, gũcogothwo. Ithe rĩu ndagũcogotha. Friday weke ndũgagĩũka kĩroko. Nũ warehe thĩna ũcio. Atumia ona ithuĩ tũgimare, ndirauga twĩ ciana, no nĩ harĩ kaũrimũ twĩtigagĩria ga kũringĩria athuri. Na kũringia ũrimũ ti kwa gũgũtũma wendwo kana ũteithio. Nĩguo. Kũikara na ũgima na kũmũtĩa na kũmũragia ciũria wĩna wendo nĩ ũndũ mwega. Handũ makũgeithia Dr. Paul Kipshanjira ngũgeithie mũndũ gwĩtwo Hakimari wa Gathirwa na Jeff Mathai. Ithuĩ Jeff Mathai ũrĩa wa Naroko. Anjĩra kũgeithia mũndũ. Reke kama ũrĩ kĩũria kĩmwe tondũ mathamĩte Gwĩtiria marathira. Kama kĩũria kĩmwe tu. Kĩmwe tu no kĩongoria wa gĩthĩnji. Mũndũ angĩgũcogotha na one nĩ gũcogotha aragũcogotha rĩ. Na ndirauga ũguo atĩ Njoroge nĩ anjogothete rĩ. Mũndũ aragũcogothera mũciĩ rĩ. Ũngĩka atĩa? Ũngĩbehave atĩa? Kũrĩ ũcogothi wehagĩrĩrwo. Tondũ nĩ ũkuona nĩ ũgwĩka gĩko. Kwanza ũcogothi wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Tarĩu ithe ndirakũrora ũguo. Mũtumia akwĩre na ũrĩa mũkũroranaga na Kiama rĩ. Andũ aya nĩ mũrĩ kaũndũ. Na niĩ tũtiũaine. Wĩciria atĩ
uria tutianite kana ni tuyaine kana tutiyaine tutianire ha kiwira ri ni ukurakara ukaigwa to ngimuringa ruhi njiraga mundu amba wehere hanini no wingire na hau thiini wike breathe in breathe out ta ithano ugicoka no kumuria ni ati ukugaga no andu na haro ni uhorerire tondu marakara ni gatei na ni ndiru Mrs. Kiama hena bayari mutondo mathamaito ni mathira na ndona ciuria ingi iroka ri athuri ni maranegera muno ndu atumia gucererwo mutumia gathie ni mutumia agire gwibanga mathaa make kigwa ni thenya cio tuku muthuri ari nyumba mutumia ndari aroka na hurwo thimu ndaroya ni ndikathi mwanyi korwo kibeti atumia ao ni magitukirirwo tondu na ringi ona nowe umwirire ikare biacara-ini thukathuku mokinye thaa 3 kuri angi aremi mauga ni makwahuka ona ringi ti kwahuka no kuri mugwibanga mathaa nginya muthuri agarakaraga ni ngwira atumia atiriri tondu ni ithui managers amisi kwibanga ni kindu kia bata tondu na kwahuka na hau guthi gutheka na atumia ni ndawa but wibange mugitheke kuma thinacara igikinya guthi gutigarie mwe muinuke nigetha ono karore homework ya ciana inyua nini very good 07 nigetha ukaruge mathaa mathira tu 0722 822 928 07 22 822 928 tumana mundu gwitwa Esther Kiama ni mucemanagia kaingi nake muthenya wa Juma mothi hwaine mwena Jabi wanja tukuraga horo wa gwĩtiria marakara twageri gucaria njira nyingi muno ndona mathina maingi muno atumia magereire tugicaragia atara matiganite na atara ni matiganite nigetha tukurehere maundu maya tugeri gucaria njira iria practical cia kurua na thina ucio makiri ucio wa marakara na maundu maitu micite kiagire tonjoraga wa githiji kama uga horo mundu rugamite ni ugaga horo itunene muthenya wa rucio hindi ya tafara ino rucini kaje nigetha nderi tuoke ndona ukana uru muingi kana ndo haga thundo takara twarithia mwiroreri titagoko kuma. Good morning.